Aikari a itura ria Oloirien kaunti-ini ya Kajiado ya ithũĩro marĩ na kĩeha kuona marathiĩ thabarĩ ndaya gwetha maĩ ma kũhũthĩra ona thengia wa gũkorwo na maĩ ma ndobori itũra-inĩ rĩu. Maĩ macio marĩa mahũthĩrĩte milioni 15 nĩ maĩ matarĩ monekana. Kũringana na injinia Julius Serei ũrĩa wĩkĩte ũthuthuria wa tabarĩra ĩyo, augĩte macini ĩrĩa yekĩrirwo ya kũhũra maĩ nĩyo ĩtarĩ na ũhoti wa kũhũra maĩ macio. They have not lowered the pump. They have drilled to a level of 250 meters, which is the actual depth that was recommended by the report. We have a hydrogeologist report that directs us to drill to 250 meters. You will get water. That was done, but the pump was not lowered to the level of the water. That's why there's no water. Ihinda-inĩ rĩu, Senator wa Kajiado Peter Mositet nĩ amenereirie arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra ĩyo na kuga matirĩ na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. We are asking the Water Service Board to make sure that wananchi get water. It should not just be a PR thing when the entire government know that at least money was used, the contractors were paid, and the wananchi are not having water. Tabarĩra ĩyo nĩ imwe ya iria ihetwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1.2 nĩ thirikari ya bũrũri wa Belgium. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.